5 cia ũtukũ thĩinĩ wa Inoro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ ndakwĩra ũmũthĩ no tũgũcoka tũthiĩ thibitarĩ, tondũ mũthenya wa Thursday tũtingĩaga gũthiĩ thibitarĩ. Nĩ twakũmenyeririe mwĩroreri na nĩ ũtũragio ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩ. No kereke twarĩrĩrie, ke tũthiĩ thibitarĩ o ndagĩka iria twĩ nacio nĩ njiganu iria tũgũkorwo nacio. Thĩinĩ wa studio twĩna ndagĩtarĩ Ann Kamunge, na ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa mũrimũ wa arthritis. Mũrimũ wa arthritis nĩ ũkoretwo ũkĩgĩa andũ aingĩ mũno, tondũ twanarĩria maita maingĩ ona wanaigua maũndũ megiĩ ũhoro waguo. No mũthĩ reke ngũhe kanya nginya kĩũria kĩrĩa ũgũkorwo nakĩo ũnjũrie kĩgiĩ ũhoro wa arthritis, tondũ ndagĩtarĩ twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio na nĩegũcokia ũrĩa we athomeire na ohĩgĩrĩire mũrimũ-inĩ ũcio wa arthritis. Ndagĩtarĩ, kũhana atĩa? Ndĩ mwega mũno, Gĩthĩnji. Good morning. Good morning, good Kuma morning. twĩrĩgaine. Ĩĩ. Kena kena nĩ tũkenaga mũno tondũ twagwĩta nĩ ũkaga. Kwĩ angĩ matwĩraga ndĩ busy, ndĩ na nĩ ma no gakĩ understand, no we nĩ wonekaga. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, njugaga wĩra ũyũ ũkĩũruta rĩ, ũrutaga ta ũrĩa ahunjia maũrutaga. You are available anytime wetwo. Nĩ ũkoragwo ũkometwo, ũgetwo thieta ũtukũ, ũgatiganĩria mũthuri, mũtumia, ũgathiĩ ũthiĩte gũteithia mũndũ. Ũguo tũũrutaga na ngoro theru. Karibu sana. Asante. Twanaria ũhoro wa arthritis. No nyende atĩrĩ na njĩra nguhĩ rĩ, nĩgetha mũndũ hihi angĩenda kũmenya rĩ, arthritis nĩ mũndũ nĩ kĩ, tũngiuga nĩ kĩ? Ĩĩ. Okay, rĩtwa arthritis nĩ gĩthũngũ. Reke tuge arthritis na gĩkũyũ nĩ gũturwo kwa marũngo, na marũngo nĩmo twĩtaga the joint. Koguo nĩ harĩ difference ya gũturwo nĩ irũngo na gũturwo nĩ mahĩndĩ. Na define irũngo nĩ kĩ? Irũngo kana ĩrĩa twĩtaga joint nĩ harĩa mahĩndĩ merĩ matũngana. Matũngana matũthondekagĩra kĩndũ gĩtagwo irũngo. A very good example nĩ marũngo ma maru. Haha nĩ Gũcira maru. ĩĩ, mau nĩ maru. Na tũkĩaria ũhoro wa arthritis rĩ, nĩ gũkoragwo na mĩthemba mĩingĩ ya arthritis, na ĩrĩa ĩkoragwo ĩ very common gũkũ kana ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩnyita andũ aingĩ rĩ, nĩ ĩrĩa twĩtaga ya osteoarthritis. Nayo nĩ ĩrĩkũ? Osteoarthritis rĩu nĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrehe kĩndũ twĩtaga wear and tear kana kũrĩka kwa marũngo marĩa. Ngĩheana anatomy kana ũrĩa kĩrũngo kĩombirwo rĩ, tauga nĩ handũ herĩ mahĩndĩ makoragwo matũnganĩte. Koguo o ũguo weka moko maku. No matikoragwo manyitanĩte completely, nĩ harĩ space ĩrĩa ĩkoragwo ĩ gatagatĩ. O, ihĩndĩ na ihĩndĩ ritihutanagia. Ritihutanagia. Space ĩrĩa ĩkoragwo ĩ gatagatĩ rĩ, nĩ ĩkoragwo na maguta marĩa twĩtaga ngirithi kana marĩa metagwo the synovial fluid. Ngirithi ĩyo nĩyo ĩtũmaga kũgũrũ kũu kana ihĩndĩ rĩu rĩtikahutanie, rĩkorwo rĩkĩnyororoka. Hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na thĩna wa wear and tear ĩno ndauga ĩrarehe mũrimũ ũyũ wa osteoarthritis rĩ, ngirithi ĩrĩa nĩ yambaga ĩgathira. Ngirithi ĩrĩa ĩngĩthira rĩ, he kanyamũ kangĩ gakoragwo on top gakunĩkĩire ihĩndĩ rĩa rũgongo na rĩa kĩanda, twĩtaga karĩa getagwo the cartilage. Nako gagakinyĩrĩrwo, ngirithi nĩ yamba yehera. Koguo rĩu kwagĩa na kĩndũ tũreta kũrĩana kana rubbing against each other. Ga cartilage gagatuĩka ga kũrarũka. Rĩu tũra define ũrĩa osteoarthritis yũkaga. Nĩ hatha rĩu tũkinya nginya harĩa tũrĩanjia kũigua ruo. So yanjia Hĩndĩ ĩno kũrĩana. ngirithi yathira rĩ, nĩ ngũigua ruo? Hĩndĩ Nĩ ĩno nginyĩte ha kũigua ruo? ngirithi hĩndĩ ĩrĩa yanjia gũthira rĩ, nĩ kũkwanjia ta kũhutania. Kahora kahora. Koguo kĩndũ kĩa mbere no wage gũkorwo ũtaraigua ruo. Ũndũ wa mbere ũkwanjia kũigua nĩ ta ũraruta gũkeka. Wathiĩ kũrũgama rĩ, mahĩndĩ marĩa makanjia kũruta thauti. Ndiũĩ kana wanathiĩ kũrũgama ũkaigua marũngo ma maru magamba koko. Ona mama maigaga atĩrĩrĩ, ndaigua mwĩrĩ wagandũka. Waigua mwĩrĩ wagandũka. Rĩu nĩ ta okay, he kũgandũka kwa nyama, na he kũgandũka kwa maru marĩa tũraria ũhoro Ũkaigua wamo, ko. kana no, nĩ harĩa rĩu marĩhutania. Mahutania tũkaigua ko. Koguo one of the sign ya kuonania tũmahĩndĩ tũrĩa nĩ twanjia kũhutania rĩ, kana ngirithi ĩrĩa ya gũtũma hagĩe na lubricant nĩ yanjia gũthira rĩ, rĩu nĩ tũkwanjia kũigua mahĩndĩ makĩhutania. Koguo makaruta thauti tũciĩtaga cracking sounds. Cartilage ĩngĩrĩka ĩthire biũ rĩ, tondũ cartilage ĩactaga like a cushion nĩgetha kũrĩa gũtikarĩane rĩ, rĩu nĩho ihĩndĩ rĩkinyagĩrĩrio, tũkagĩa na thĩna tũreta wa osteoarthritis, rĩu tũkanjia kũigua ruo. Ruo rũrũ rũkoragwo rwĩ a sign atĩ rĩu nĩ ihĩndĩ nĩ rĩakinyĩrĩrwo. Rĩakinyĩrĩrwo rĩarĩana tũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo internal inflammation, kĩrĩrĩmbĩko. Koguo kũrĩa thĩinĩ nĩ gwa tihania. A very good example nĩgetha mwĩroreri witũ na mũthikĩrĩria witũ anyite rĩ. Ndiũĩ kana wanateng'era ũkaigua ciero ciarĩana tondũ nĩ ciathithina. Cikararaka. Ũguo noguo mahĩndĩ marĩanaga, makagĩa na inflammation, makararaka, mwĩrĩ ũka interpret ta ruo. Ũguo nĩguo osteoarthritis yũkaga. Koguo tauga nĩ ĩratũhe maũndũ merĩ, cracking sounds, tondũ kũrĩa nĩ kwarĩana, ngirithi nĩ yanyiha. Number two, cartilage yakinyĩrĩka, rĩu tũkanjia kũigua ruo. Nĩyo So cracking icio sound. nĩcio Nĩyo twĩtaga tarĩ ndariri. gũkondoka. He ũndũ gwĩtagwo gũkondoka we. Nĩ ta gũkondoka. Ĩ, ũkaigua ko. Ko. Ĩ. Ĩĩ. Haya, kĩũria. Ehe. Tondũ wanjĩrire rĩmwe na no wega, tondũ kũririkana ndĩraririkana na kamira njũkĩte kũrĩ Kenya mbehe mwĩroreri witũ namba itũ ya thimũ, namba itũ ya thimũ gũkũ thĩinĩ wa studio kũgerera namba itũ ya SMS nĩ 22488, 22488. Thĩinĩ wa studio twĩna ndagĩtarĩ Ann Kamunge na tũrarora ũhoro wa mũrimũ wa arthritis, na nĩguo wa gũturwo nĩ mahĩndĩ, na makĩria ti mahĩndĩ mothe, nĩ mahĩndĩ marĩa me joint-inĩ, harĩa wakĩigua mahĩndĩ mara. Nĩ twatarĩrio ũrĩa nginya mũndũ ekoraga wĩna mũrimũ ũcio wa arthritis. Ndĩrenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, tondũ wanjĩrire nginya mũndũ akũra ngirithi ĩno nĩ ĩthiraga, hĩndĩ ĩyo ti kũgũthwo wa gũthwo kana ti kĩ gũkũra tu nĩ gwatũma ngirithi ĩyo ĩthire rĩ, Ĩthire. ĩyo nayo hathiaga atĩa hau? Gĩthĩnji itanacokia kĩũria kĩu rĩ, na nĩ kĩũria kĩega gĩatũma njoke thutha kidogo rĩ, ta nĩ twĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ ndariri irĩkũ ingĩ tũiguaga thĩinĩ wa mahĩndĩ maya nĩgetha tũrĩgĩa na thĩna ũrĩa wa gũkorwo tũgĩturwo? Fair enough. Good. Tauga kwĩna ruo thĩinĩ wa magũrũ, I mean thĩinĩ wa maru marĩa. Ũmũthĩ ndĩrenda kũheana example ya maru tondũ nĩmo magĩaga thĩna ũyũ wa osteoarthritis. Na njuge osteoarthritis no ĩnyite kũndũ guothe kwĩna joint iria nene, nginya ciande, igokora, etc. Cio tũciĩtaga joint iria nene. So ndariri ya mbere tuga nĩ kũigua ruo, nĩ ekũigua kĩndũ tugaga cracking sounds, nĩ ekũigua gũkĩimba, maru marĩa nĩ mekũimba. Wũimbo wa maru ũkoragwo ũkĩonania kũrĩa thĩinĩ nĩ kũgĩire na inflammation, nĩ kwagĩa na infection, tondũ nginya nĩ kũgĩa na build up ya maĩ. Maĩ mathiaga nginya thibitarĩ makarutwo, koguo nĩkĩo akũgĩa na wũimbo. Number 3, angĩhutia iru rĩu na nĩ rĩimbĩte rĩ, nĩ ekũigua nginya rĩhiũhĩte, ũrĩa tugaga increased local temperature. Akompea na kũndũ kũngĩ rĩ, harĩa iru-inĩ nĩ ihiũ kana rĩna Wahutia, ũrugarĩ wahutia. mũingĩ. Yes. Na ũhutagia na mwena ũyũ wa thutha. Wahutia iru rĩaku rĩ, nĩ rĩimbu no kona nĩ rĩhiũhĩte as compared na sehemu zingine za mwili. Na ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ ahinya nĩguo hakĩhomboya. Ahihinya aigua hakĩhomboya rĩ, nĩ kuonania nĩ haimbĩte. Na the cardinal sign ya gũtest ũrĩa kana nĩ wĩimbĩte handũ rĩ, nĩ kũhihinya ũhihinyaga, wona hakĩgĩa na karima rĩ, nĩ haimbu. Koguo angĩhihinya maru make rĩ, one mauma karima rĩ, nĩ maimbu. Ona gũthima na tape measure wone kana nĩ maiganaine, no maimbe merĩ kana no rĩmwe rĩkorwo rĩimbĩte. Na sign ici rĩ, cira cira ona ĩkorwo nĩ hip noguo ĩkũhana? Onakorwo no hip, no rĩu hip nĩ ĩkoragwo ĩkavĩtwo nĩ nyama nyingĩ. Hip joint kaingĩ nĩ ruo ũkoragwo ũkĩigua thĩinĩ wa rũhonge-inĩ harĩa, ruo ũgakorwo rwĩ very severe. Tondũ woria ũhoro wa hip joint rĩ, kũgũrũ gũkoragwo gũgĩthiĩ mbere gũgacoka thutha, no wĩke gũrĩka rotation. Koguo angĩkorwo wĩna arthritis ya the hip joint rĩ, wageria gũtwara kũgũrũ kũu mbere rĩ, gũgatura, wageria gũgũtwara round gũgatura. So kuonania hip joint kana ĩrĩa tũreta the arthritis ya the hip joint nĩ ĩrĩte, nĩkĩo ũtarahota gwĩka rotation. Haya, rĩu rĩ, icio nĩ sign na symptoms. Yes. Nĩ atĩa mũndũ angĩka? Ĩthondekagwo atĩa? Arthritis ĩthondekagwo atĩa? Okay, arthritis mũthondekere rĩ, twamba twauga twaheana ndariri. Arthritis nĩ ĩrĩkaga ĩkaya gũgakinya handũ tugaga chronic stage, tondũ nĩ tũ gradaga mũndũ agĩũka thibitarĩ. He mũndũ gũkorwo tugaga ena mild arthritis, he ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ moderate arthritis, na nĩ harĩ the severe arthritis. Mild na moderate nĩ kuonania ndĩrĩkĩte mũno, koguo ĩyo nĩ ĩthondekagwo. Rĩu nĩkĩ gĩtarĩkĩte? Nĩ thinokio ti thiru, ngirithi ti thiru, na gakanyamũ karĩa gũnjĩria getagwo cartilage gatirĩ karathira. Gatirĩ karathira biũ. Na nĩho twauga hena moderate, hena mild na hena severe. So mild na moderate rĩ, nĩ kuonania maybe ngirithi nĩ ĩtigarĩte, ga cartilage karĩa gatirĩ karathira biũ na ndaimbĩte mũno, koguo arthritis ĩyo ti njũru. Tugaga the early stages cia arthritis icio nĩ ithondekekaga mũrwaru angĩthiĩ kuona ndagĩtarĩ o hĩndĩ ĩno ndariri ici cianjĩrĩria. Na nĩkĩo tũramahe ndariri, angĩkorwo ena ĩmwe kana nĩ igĩrĩ, ona ndagĩtarĩ, tiga kũnyua painkillers tondũ thĩna ũyũ ũthiaga o ũthirĩte. Na kĩũria gĩaku rĩu ndĩgĩcoke hau, ũkũnjũrĩtie atĩrĩrĩ, ũhoro wa age, o ũrĩa tũrathiĩ tũkũrĩte, nĩma as we age all our body organs organs and tissues cithiaga idegradĩte, atĩ ithiaga ikũrĩte, ona ngothi nĩ ĩgĩaga mĩgũnya. Alright, so ona kũrĩa thĩinĩ wa mahĩndĩ maku rĩ, o namo nĩ mahũthaga na ngirithi ĩrĩa ĩgatuĩka ya gũthira. So tugaga age is a risk factor ya kũgĩa thĩna ũyũ wa arthritis, na nĩkĩo osteoarthritis ĩ very common harĩ andũ arĩa akũrũ, at the age of 50 gũthiĩ na igũrũ. But still no ũkorwo wĩ mũndũ mũnini na woneke wĩna thĩna wa osteoarthritis. Risk factors ta icio nĩ irĩkũ? Weight. Ũngĩkorwo wĩna weight nyingĩ, weight ĩyo yothe ĩkomagĩra maru marĩa, maru marĩa magatuĩka ma gũkomerwo na makanjia kũrĩana. Weight nĩ risk factor. Number two nĩ activities iria ũrutaga. Angĩkorwo nĩ ũtindaga ũgĩteng'era rĩ, maru marĩa nĩ kũmarutithia ũramarutithia wĩra mũingĩ. Okorwo ũtindaga ũikarĩte thĩ, maru marĩa no gũkũnja ũkoragwo ũkũnjĩte. All those are risk factors. The other thing, angĩkorwo iru rĩaku rĩanagũthwo rĩ, kana joint fulani thĩinĩ wa mwĩrĩ waku yanagũthwo rĩ, ĩkahũna rĩ, ĩyo no risk factor atĩ thĩinĩ wa gũkũrĩra-inĩ gwaku rĩ, iru rĩrĩa nĩ rĩkagĩa na arthritis, nĩ tondũ nĩ rĩatihĩtio kana nĩ rĩagũthĩtwo ũnini-inĩ waku. Tareke njoke harĩa harĩrĩ rĩu ruta njĩra. Koguo angĩkorwo nĩ ngakũra ndĩ ngorwo ngĩmenya o ũrĩa ndĩrakũra ndĩna risk nene ya gũkagĩa wĩna arthritis. Risk ya gũkagĩa Haya, arthritis. nĩ ũyũ njonaga kũrĩa gĩcagi-inĩ andũ makĩhiũrĩria mũtũngi, kwĩhiũrĩria indo nditũ, anake nĩ marenda gũthiĩ gym kuoya macuma. Ũndũ ũcio no ũkorwo ũkĩni affect ngĩkũra nĩ ũndũ wa arthritis? Yes. Kana gũthaka mathako marĩa meragwo competitive sports? Yes, na noho rĩu ndauga rĩrĩ, risk factors ya activities iria ũkoragwo ũkĩruta, tũcagĩrwo nĩ gũciruta in moderation. Can we give a good example ya mũtumia ũtindaga akĩinamĩrĩra mũgũnda, ararĩma kuma kĩroko akĩruta ibarũa, kĩroko, hwaĩ-inĩ, mathaa 8 no kũinamĩrĩra arainamĩrĩra, agacoka ũguo wauga agathiĩ gũtaha mũtũngi maĩ na mũtũngi o mũgongo ũrĩa thĩinĩ wa mũkũrĩre-inĩ wake kũrĩa mĩaka-inĩ ya mĩaka 50 rĩ, rĩu akanjia gũturwo nĩ mũgongo. Okorwo nĩ ta andũ a gũgĩkua mĩrigo, andũ a mwako-inĩ, makanjia gũturwo nĩ ciande, nĩ tondũ joint iria nĩ ciarutithirio wĩra, ikĩagana gũkorwo ikĩhona, ikĩrĩana, tũgĩtuĩka candidate ya thĩna ũyũ tũreta wa Haya, osteoarthritis. ĩ ũhoro wa gym, andũ arĩa mendete kuoya macuma? Andũ arĩa nao mendete kuoya macuma rĩ, tugaga nĩ gũgĩtone maratone Nĩ mwĩrĩ. gũtone, ĩgĩtagwo gũtone. In the process ya gũtone muscles, tondũ ũroya cuma nĩgetha muscles igĩtuĩke toned, itikakĩgĩe na inenehe na itikagĩe mĩgũnya rĩ, mahĩndĩ namo nĩmo marwaraga, na rĩu tũraria ũhoro wa joint. Let's take a good example. Mũndũ ũroya gĩcuma kĩa kiro 50, kiro 100, ithe ndaroya na moko make, ciande ngingo-inĩ nĩ ikamũtura in future. Koguo nĩkĩo tugaga korwo wĩna trainer, we mwene rĩ, know the amount wagĩrĩirwo nĩ kuoya na ũgagĩkorwo wĩna support ta ũrĩa rĩu twohaga Tondũ tarĩu mũcibi. Onaga mũndũ nĩ njamba ĩ kũrĩa gym rĩ, ĩkuoyaga gathate, Gathate. hahĩtũka mbĩmbĩ, enda kuonania no wega. Haya, nĩ tũke atĩrĩrĩ, rĩu tũngĩka atĩa twĩgirĩrĩrie? Tondũ no menya wanjĩra no ũthondekwo, mũrimũ ũcio no ũthondekwo. Tũngĩka atĩa twĩgirĩrĩrie? Tondũ prevention ĩna bata mũno. Prevention ĩna bata mũno. Tũtanathiĩ gwa prevention rĩ, teke tondũ tũraria ũhoro wa arthritis rĩ, na tugire nĩ gũturwo kwa magũrũ marũngo rĩ, twagweta arthritis ya mbere nĩ ĩno ĩretwo osteoarthritis. Haĩ ĩngĩ ĩtagwo rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis nayo ĩkoragwo ĩkĩnyita tũrũngo tũnini. Nĩ waririkana ngĩka introduction harĩa ha osteoarthritis, tauga nĩ arthritis ĩrĩa ĩrarĩa ĩgaturithia marũngo maya manene. Twaheana very good example ya marũngo ma maru kana marũngo maya ma ciande. But now moko-inĩ maitũ rĩ, nĩmo makoragwo na tũrũngo tũrĩa tũnini kana twetaga the small joints. Nĩ harĩ condition ĩtagwo ya rheumatoid arthritis. Nayo ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ autoimmune, atĩ mwĩrĩ waku rĩ, nĩ ũraregana na joint ciaku. So gwĩ kĩndũ ũraruta gĩgathiĩ gĩkahũrana na joint. Give a very good example ya condition ya asthma. Mũndũ ũcio athiaga kũndũ kwĩ rũkũngũ kana agathiĩ kũndũ kwĩna ndogo kana agathiĩ kũndũ kwĩna perfumes, mwĩrĩ ũcio ũkaregana, akanjia gwathimũra. So immune yake ĩkaregana. That is the same thing na arthritis ĩno tũreta ũmũthĩ ya rheumatoid arthritis, atĩ he kĩndũ kĩrarutwo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku gĩkaregana, gĩgathiĩ kũhũra joint iria. Koguo rĩu wonaga mũndũ aimba tuoko gũkũ twara-inĩ. Na koguo hĩndĩ ĩyo araimba rĩ, ngirithi ti thiru na ngirithi cartilage ti thiru. Okay, nĩ ndanyita rĩu. Cartilage ti thiru. No kĩndũ kĩrĩa kĩrarutwo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ, gĩathiĩ kĩahũra na joint-inĩ rĩ, joint iria ikaimba. Na tondũ Kĩrona nĩ space hau ciaimba, hau nĩho kĩrona space ya kũrĩra. Tugire every joint has a space. Oh. All right. No. So Autoimmune reaction ĩno ĩthiaga thĩinĩ wa joint iria in the spaces, tũkagĩa na kĩndũ kĩretwo inflammation. No ngirithi ti thiru. Right? No cartilage ti thiru, no nĩ twagĩa na inflammation ya kũimba na mũndũ ũyũ agakorwo rĩu ena very severe pain, no yanyita kũ tũrũngo tũnini. Alright? Oh, na kĩũria, ciothe ithondekagwo ũndũ ũmwe? Ah, no, ciothe itithondekagwo ũndũ ũmwe. Rĩu reke tũcoke rĩu twambe twĩgirĩrĩrie. Ĩ, o, ĩ, Tondũ prevention. nĩguo ũndũ Ĩ, prevention prevention, tuga ĩ. is better than cure. Tũcoke tũthiĩ rĩu kũrĩ treatment. Harĩ prevention rĩ, nĩ twamba twarora kĩndũ tũreta risk factors iria iratũma tũgatuĩka candidate a thĩna ũyũ wa kũrĩana kwa mahĩndĩ. You are right. Mũrĩre mwega, tondũ mahĩndĩ maku nĩmo manyitanaga magatũthondekera joint. Hĩndĩ ĩrĩa twĩna strong bones, mahĩndĩ momũ rĩ, tũkoragwo na mwĩrĩ mũritũ ũgũkorwo wĩna joint njega. Mahĩndĩ momũ nĩ kĩ? Mahĩndĩ mena minerals iria ithondekaga mahĩndĩ. A good example is calcium. Ndiagaga kũmĩ-mention tondũ ĩyo nĩyo ĩtũthondekagĩra mahĩndĩ marĩa. Mahĩndĩ mau no mathondekagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo vitamin D3, na vitamin D3 tũmĩonaga kuma kwĩ riũa. Niĩ nawe, Njoroge rĩ, nĩ twakũrire ona tũngĩtinda tũgĩota riũa rĩ, tũtiriona vitamin D ya kũigana. Koguo nĩ kũrĩ irio iria irĩagwo kana nĩ kũrĩ supplement iria iheanagwo nĩgetha ciongerere minerals na vitamins cia gũthondeka mahĩndĩ marĩa. Koguo hau nĩho mĩrĩre mĩega ĩrokĩra. No nĩ wega Number kuongithia kũreka kana kote riũa, tondũ anjĩra kana nĩguo kangĩgĩteithia kana kana no gateithĩke mũno. Kanini rĩ, the skin is no gũkũra ĩrakũra, koguo nĩ ĩrĩ na ability ya ku-absorb the vitamin D3 direct from the sun. Haya. I was just giving an example. Niĩ nawe rĩ, nĩ tũnyue kana tũrĩe indo iria igũkorwo igĩtũteithia. Very Rĩu well. tũrĩ kũrĩ prevention. Haya, njĩra ĩngĩ. Rĩu tauga ũhoro wa mĩrĩre mĩega. Number two nĩ gwĩka exercise. Remember, mahĩndĩ marĩa rĩ, joint iria ũngĩtinda ũikarĩte thĩ rĩ, ĩhana ta ngari yapakirwo 2 years ago, ona nĩ ĩgĩaga gutu. Koguo nawe joint ciaku ũngĩaga gũciĩkithia mazoezi, kana ĩrĩa twĩtaga mazoezi kana exercise rĩ, nĩ igĩaga na kĩndũ gĩtagwo stiffness, because joint o ũrĩa ũramĩhũthĩra wega rĩ, noguo ĩgĩaga na ability ya kuabsorb nutrients. Na rĩu hau nĩ hanjokia thutha, njoke harĩa ha maru-inĩ. Kĩũria kĩũragio mũno, nĩ kĩĩ gĩtũmaga maru matihonaga arthritis mũno? Haha nĩ ngũcoka harĩ anatomy ya maru, nĩgetha harĩa ha mĩrĩre haingĩrane. Iru harĩa thĩinĩ nĩ rĩkoragwo na kanyamũ getagwo meniscus, kana ta karũrenda gakoragwo nĩ ta ga shock absorber. Njoroge, no ume harĩa igũrũ ũrũge na ũrũge rĩngĩ na maru mau matiunĩke, maru mau matigue ruo, nĩ tondũ hena kanyamũ getagwo meniscus karĩa gakoragwo nĩko ga shock absorber. Kanyamũ kau gatikoragwo na arteries kana blood vessels, koguo gatiheagwo nutrients direct nĩ thakame. Alright? Kaheagwo na kĩndũ twĩtaga absorption through diffusion. Twarikana diffusion na No ririkana osmosis. Diffusion and osmosis. Nĩ ĩrĩkũ yageraga semi permeable membrane? Ĩyo nĩ Nĩ osmosis. Osmosis, Nĩ osmosis. So we are coming to the point, nĩ kĩĩ gĩtũmaga maru matikahonange, nĩgetha tũgĩkwĩra ũrĩe rĩ, ũkorwo ũkĩmenya nĩkĩ ũrateithia maru mau maku. So tuga thakame ndĩkinyaga in that kanyamũ getagwo meniscus, so karĩaga through diffusion kana osmosis ĩyo. Koguo rĩrĩa gatarũka rĩ, maru mau manjia kũrĩana rĩ, hau nĩho tũkũ-advisaga rĩa nutrients iria itũthondekagĩra kĩ maru marĩa, nĩgetha kanyamũ karĩa gagakorwo gakĩkorwo kena sufficient nutrients all the time. Koguo nĩkĩo mahĩndĩ maru matahonangaga, tondũ kanyamũ karĩa gatirĩ blood supply. Now going now again kũrĩ risk factors citũ, tũgĩthiĩ gwĩ prevention, gwĩ prevention. Haya, twauga a lot of weight. O ũrĩa wĩna weight nyingĩ, nĩ gũkorwo ĩgĩkũrehera thĩna ũyũ wa maru gũkorwo makĩrĩana kana joint ciaku. Kwaga gwĩka exercise, ũgakorwo maguru nĩ matuĩka stiff. Rĩu nĩ tũthiĩ kũrĩ treatment. Kĩũria kĩngĩ nyambe ũtanathiĩ gwĩ treatment, nĩ mũndũ no a inherit kuma kwĩ mũciari arthritis? Ta rĩu mami agĩkorwo na arthritis, niĩ ndĩngagĩa kana baba ũguo? Condition ĩno rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩyo no so genetical, no hakwa ndimĩoyaga so much, tondũ nĩ njĩraga angĩkorwo nĩ wamenya family yanyu ĩna thĩna ũcio wa arthritis rĩ, haha ha prevention ha mĩrĩre rĩ, gũkorwo gĩkwo test tene, thĩna ũgakorwo ũgĩthondekwo o tene rĩ, no ũgirĩrĩrie. But the answer is, family yanyu ĩngĩkorwo ĩna thĩna wa arthritis, the lineage below onao no matuĩke candidates ake a thĩna ũyũ wa arthritis, be it rheumatoid or osteoarthritis. Haya, tũthondekaga Rĩu atĩa? Nĩ tũthiĩ gwĩ mĩthondekere. Wa mbere, mũthondekere, mũthikĩrĩria witũ, the moment wanjia kũigua ruo thĩinĩ wa marũngo maku, See the doctor, tiga kwĩka painkillers. Nake mũrwaru rĩrĩa oka thĩinĩ wa thibitarĩ rĩ, twambaga tũkoya kĩndũ gĩtagwo proper history taking. Wanjirie gũturwo rĩ, maru maya maturaga me merĩ. From there ndagĩtarĩ akagĩa na kuru mũrwaru ũyũ nĩ thĩna wa arthritis enaguo. So tũkahũra mbica, tondũ mbica nĩ very vital, na mbica ĩkoragwo ĩkĩonania ihĩndĩ na ĩgakorwo ĩkĩonania kĩndũ twĩtaga the joint. Ihĩndĩ rĩu nĩ igima, ihĩndĩ rĩu rĩna weight ĩrĩa yagĩrĩire, ihĩndĩ rĩu rĩna minerals cia kũigana. Na haha ndaria ũhoro wa minerals, he thĩna wĩtagwo wa osteoporosis, ũciaraga ũkarehe thĩna wa osteoarthritis. Koguo rĩrĩa wahũra mbica mũrwaru waku oka thibitarĩ rĩ, nĩ ũkũhota kuona ihĩndĩ rĩrĩa nĩ rĩihũrĩte minerals kana nĩ rĩũrĩte, tondũ ningĩ rĩaita minerals nĩ tũkũgĩa na gũturwo kwa mahĩndĩ. Tiga marũngo, andũ kaigua nĩ maraturwo nĩ mĩthirimo, mĩthirimo nĩ ĩraimba kana ciero nĩ iratura, tondũ minerals nĩ cianyihire thĩinĩ wa mahĩndĩ marĩa. Koguo rĩu hau nĩho rĩu tũroka harĩ treatment, nĩ ahũrwo mbica. Nĩ kũrĩ ndawa iheanagwo nigetha okorwo hena inflammation, kũimba kũrĩa twaririe ũhoro wakuo rĩ, kwĩna maĩ rĩ, nĩ ũkũheo ndawa ikũnina maĩ mau na inine ruo rũu. No hakwa ndikumĩtie painkillers, tondũ nĩ kũrĩ other alternative methods ingĩkwo ta cia iria twĩtaga physical physiotherapy, gwĩkithio exercise, ruo rũu rũgathira, rather than doing painkillers, tondũ tuga the more you take painkillers, the more ũkũkorwo ũkĩgĩa na mathĩna kana marĩa twĩtaga side effects cia gastric acid. Yes. Haya, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Ta njĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, nĩkĩ gĩtũmaga hĩndĩ ya heho basi mũndũ agagĩturwo? Tondũ nyamũ icio ciothe wanjĩra rinaguo wahutia heho, nĩguo mũndũ agĩkorwo kwanja ikaraga rĩ mũru kana na gũkũ Nyandarua, ũkaigua mũndũ akiuga atĩ niĩ kwagĩa heho no njĩkĩre maburana na njĩkĩre mathogithi. Good, kĩũria kĩega mũno. Gĩgũtũbainaicira topic ya ũmũthĩ. Thĩna ũyũ kaingĩ andũ meragwo, niĩ ndarirwo ngoragwo na mũrimũ wa heho, wĩtagwo mũrimũ wa heho. Reason, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa heho mũno rĩ, nĩrĩo kũrurumũkaga na gũgakorwo gũgĩtura mũno na tũgakorwo tũkĩimba maru mũno. Gĩtũmi nĩ kĩ? Mahĩndĩ twauga nĩmo mathondeketwo nĩ minerals. Mahĩndĩ mangĩita minerals rĩ, tũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo empty pores kana tũrimarima tũgakorwo thĩinĩ wa mahĩndĩ, tũrima tũu. Skin-inĩ, ngothi-inĩ? I'm talking of the bone. Ihĩndĩ ihĩndĩ rĩo thĩinĩ. Rĩenyewe nĩ rĩaita minerals. Kũita nĩ gĩkũyũ, no gĩthũngũ tuga depletion. Nĩ ciehera minerals na minerals ta calcium, tũgatigwo na ihĩndĩ rĩna tũrima. Ndika wanona ihĩndĩ rĩtetwo rĩa ng'ombe kũrĩa mũgũnda, rĩkoragwo rĩhana ta rĩna marimarima. Marima mau nomo me thĩinĩ wa mũndũ, nĩmo magucagia heho. So kwagĩa heho mũno nĩrĩo arthritis ĩkoragwo ĩ very painful. The other thing, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa heho rĩ, mwĩrĩ nĩ ũkoragwo na physiological process atĩ muscles igacokanĩrĩra nĩgetha cige internal temperature ndĩkore na nja, na yecokanĩrĩra rĩ, nerves cikahihinywo, tũkagĩa na ruo makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heho. Very well. No ũrathomithia? No ndĩrathomithia na no ndĩrathoma onani, gĩtithiraga. Nĩgetha tũrĩkie hau, nĩ gũkorwo Kamau nĩ oka rĩ, na wĩ mũrutani kũrĩa KU. Yes. Haya, mũndũ gwĩtwo nĩ ngwĩra Kamau akũhe kanya nĩgetha onake orie kĩũria tũkĩrĩkĩrĩria. No he mũndũ wanjĩra atĩrĩ, niĩ ndĩ na gathĩna na ndirenda gathĩna kau, ndĩrenda ũnjũrĩrie gĩthĩnji, njĩtĩria namba ya ndagĩtarĩ nĩgetha akũrie arĩ we in person. Okay, namba yakwa nĩ 0721 902 613. Kende macokere rĩngĩ, 0721 902 613. Na no monyone kũndũ kwĩrĩ, Nairobi na Thika, Wednesday na Saturday. Asante. Koguo no ndĩramakuhĩrĩria. Haya, Kamau. Oi. Naigua ũhoro wa mahĩndĩ ũrĩa twatarĩrio na marũngo. Mwatarĩria wega. Wĩna kĩũria hihi wĩnakĩo kwĩ ndagĩtarĩ? No anga ndĩkĩmũgeithia ndagĩtarĩ. Nĩndageithĩka. Kamunge, nĩ Kamau. kwega. Nĩkĩ ũthomithagia kũrĩa KU? The MKU thomithagia clinical medicine students, anatomy and physiology. Aya, kothi njega atĩa ĩyo. Thengio. Good. Rĩ kuma hau rĩ, no ũcokere namba ya thimũ, ndagĩtarĩ. Okay. Namba ya thimũ ndaheo rũtha nĩ Kamau, 0721 902 613. Asante. Thank Thengiũ mũno you. ndagĩtarĩ. Tuma na ndagĩtarĩ Ann Kamunge tũkwaragĩria ũhoro wa mũrimũ wa arthritis. Hau nĩho tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ndĩrona gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya kĩmũrĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Rĩu Kamau, rũciũ nĩ tũraroka. Rũciũ akĩrĩ thigũkũ. Rũciũ nĩ thigũkũ, no nginya tũroke. By the way, for the very first time mwĩroreri tũgakorwo nawe rũcinĩ. Nĩ ĩguga atĩ tũgathiĩ kuo hĩndĩ kũnyitanĩra. Rũciũ nĩ kwanyitana kidogo. Nĩguo tũgakorwo haha, koguo mwĩroreri, rũciũ tũgakorwo nawe, ona ngoro kũragĩtuĩka rũciũ nĩ holiday. Hatirĩ na thĩna, kũria wĩra nĩ kũruta. Nĩguo. Ningĩ tugaga ti ta gũkũ Kumagwo. Kumagwo. Good morning. Thengiũ mũno, asante.